Hello mwathani agocwo murata ona murumiriri wa Azi Praise ni turakunyita ugeni na gitio kinene thiini wa kesha nene ya kugoca ona guthathaia mwathani niyo jaini ciake tumugoce worship night. Kesha ino igekika muthenya wa Juma niguo Friday tariki 18 mweri wa kanana niguo August mwaka uyu turi kuma thaa 3:30 cia hwaini o nginyagia rucini kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary Kahawa West. Aria magakorwo magitungata ni Azi Praise team hamwe na aini angi aingi na kioria agakorwo akihunjia ni muhunjia Pastor Kelvin wa Keno Live Church. The undefeated one, he is our God. Katika ahunjia angi aingi Zaburi 116 verse 19 ikauga kou jaini cia nyumba ya Jehova o thiini waku Jerusalemu goca Ngai akurathime o nginya tugacemania muthenya. Hello mwathani agocwo murata ona murumiriri wa Azi Praise ni turakunyita ugeni na gitio kinene thiini wa kesha nene ya kugoca ona guthathaia mwathani niyo jaini ciake tumugoce worship night. Kesha ino igekika muthenya wa Juma niguo Friday tariki 18 mweri wa kanana niguo August mwaka uyu turi kuma thaa 3:30 cia hwaini o nginyagia rucini kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary Kahawa West. Aria magakorwo magitungata ni Azi Praise team hamwe na aini angi aingi na kioria agakorwo akihunjia ni muhunjia Pastor Kelvin wa Keno Live Church. The undefeated one, he is our God. Katika ahunjia angi aingi Zaburi 116 verse 19 ikauga kou jaini cia nyumba ya Jehova o thiini waku Jerusalemu goca Ngai akurathime o nginya tugacemania muthenya ucio tuthathaie na turikire thiini wa guthathaia kwa Jehova. Shalom. Yes, muthikiriria ni thengio na karibu muno nigetwo Maina Awagacoka ikundi ni Azi Praise worship na turakunyita ugeni na tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithui na gutwirorera na kuoya mahinda maku ona bundles yaku nigetha ugituike wa guthathaia na kugoca mwathani hamwe na ithui. Muthe tugakuririkania wega ta wega ni ati ni tugakorwo na kesha nene o toguo mwakorwo mukiona hau thutha thiini wa our advert iratwira ati tugakorwo na kesha nene iria turetanio jaini ciake tumugoce worship night na kesho igakorwo guku kanitha-ini wa Kahawa West ni bara ino ya Northern Bypass niguo Kevin Northern Bypass hamwe na wake waja hamwe Rubis utanakinya rifaro ntwagicokeria Ngai ngatho na turetikia ati mukanyitanira hamwe na ithui no kuri na gitio kinene ndinyihitie muno ati no ukohote gushare live broadcast ino kana live ministration ino nigetha tutuke agukinyira andu aingi o toria kwahoteka. Ndireka ati wiki yaku ni ikoretwo njega na ni wega ugashia nginya kwi arata ona family ni marabatara nyamu ino na kuririkania ati wega umuthe live itu muthe tuko tukirora ka tuko irarongereria muno nyimbo cia tene no muthe turarora nyimbo cia muini ahuthikite ni Ngai na njira nene. Muini arathimitwo, muini andika nyimbo cie no gurio na ti muini ungi ni muini etagwo Endi Githuka. Turacokeria Ngai ngatho ni undu wake na umuthi studio kuririkania ati twi andu aingi o torio na turacokeria Ngai ngatho. Twina mundu egwitwo Femina, mundu egwitwo Kamara, mundu egwitwo Mzai David. Turacokeria Ngai ngatho tumuitaga awa Mzai nikio igua tukiuga Mzai muno hari thutha mwena wa base tuna mundu egwitwo Saimo Wando King mwena wa Marefe twina Gaderia Ndugu muno thiini wa tabarire ino egwitwo Ken Keiro mwena wa Keys tuna mundu egwitwo Big Sam akoragwo harĩa Kahawa West na tuna mundu egwitwo etagwo Kevo niwe mwena wa gita na turagicokeria Ngai ngatho na nyambe njokeria nginya andu arĩa me site ngatho. Ni turona andu kuria geithika turakena ni undu wanyu ni undu wa gugiuka kaingi gutwikira urugari ucio kuria ni ndiramuona. Turacokeria Ngai ngatho umuthe kuihurite kuihura na ni undu wa Ngai. Twenda kuira mwathani turaina rwimbo Kamara tapo geithia andu tutanathie muno abo mageithie Kamara akienda kumugeithia ritu reke wiki yaku mwiroreri ndireko ikoretwo njega ona heho yake ingiha
kwa ngai kwa ngai tutiraumwo na kwina heho ina ngai ni atuheaga urugari no anyita kega gaka ni kega no gatikiri na migambo guciria mwena wa Dema ni mekurora uhoro ucio ninguria kongerero hanini mwena wa kurio. Amen. Amen. Thank you muno ndakunyita ugeni na ndakugeithia mutwiroreri muthenya wa umuthi twina gikeno ni gukorwo unyitanire hamwe na ithuĩ tukigoce mwathani na tumwambararie tumutugirie na tumuinire nyimbo na thaburi nyimbo na thaburi. Umuthi turakirongoreria muini gwitwa Endi Githuka. Ucio ni muini akoretwo tuaga kumuthikiria kuma ndi munini ni arathimite ngoro yakwa muno niguo ona yaku ni njui. Amen. Nini arathimite pio na ni akoretwo mundu murungiririo na umuthi nyimbo ciake otoguo arikia kuga ni ati andikaga nyimbo ciina ugurio na muthikiriria no nyende mutwiroreri no nyende gukuririkania bingo ciothe urathikiriria rwimbo rwi bata makiria to kuinaga tu tondu beat ni iraburo no ciugo thikagiriria ciugo iria ciandikitwo no muthi no twende ciugo cia Endi Githuka cituike cia gwaka ngoro cia andu aingi aria maratuthikiriria muthenya muno muno na andu magagicina na ugurio. Amen. Ni tondu niguo habatie nawe mwiroreri no nyende uthie na mbere na kurutira andu wira viewers wenzako kamarutagira wira hare mwena wa comment section na hiyo kikorwo ina rwimbo rwa Endi Githuka ungienda rwinuri no gitwikirire haria turenda kwira Ngai turenda kwanjia na rwimbo ruriku muthurie gwitwo Kamara tukwambia na rwimbo rugwito mawiko maku mawiko ni mairathimo ati nacio tha ciaku tha ciake ituraga tene na tene aciakire mandiko matheri mau ni mandiko ati tha cia Ngai ituraga tene na tene. His mercies endure forever. Mundu egwitwo David ni agitutware kuo. God bless you. Yes. Hallelujah.
wendo waku Jehova. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩona ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩona ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Chizia Bwana, we ũranyitanĩra na ithuĩ nĩtũrakũnyita ũgeni mũno, tũkagoca Ngai nĩ ũndũ waku, tũkĩmwĩra mawĩko make nĩ ma tene na tene, tũgakũririkania we mwĩroreri. Ũgatũruta mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Kĩrutere igongona gĩcokia ngatho. Mũkayo warĩa Nĩnĩku nĩwĩiguĩte. Ũgatũruta mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩona ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Hallelujah. Amũkĩra ngatho citũ Jesũ, wĩkaga mawĩko matha. Ũrathimagĩra o wothe wothe, mũndũ wĩ igweta na mũndũ ũtarĩ igweta. Ũkamũrathima, ũkamwongerera, ũkamũrathima, o kũmũrathima. Ũrathimagĩra o wothe wothe, mũndũ wĩ igweta na mũndũ ũtarĩ igweta. Ũkamũrathima, ũkamwongerera, ũkamũrathima, o kũmũrathima. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩona ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩona ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga o tene na tene. Hallelujah. Ay, ay, Jesus. Na rwĩmbo gĩcokia ngatho na rĩĩtwa rĩaku, ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Yaku ĩna ngatho nyingĩre nja-inĩ ciaku, gĩcokia rwĩmbo gĩcokia ngatho na rĩĩtwa rĩaku,
Utugi waku ni wa tene na tene. We mwega papa. Gutire kayo na kukuana tawe. Mawiko maku ne mairathimo nyingi ciaku itũraga o tene na tene. We mwega papa. Gutire kayo na kukuana tawe. Mawiko maku ne mairathimo nyingi ciaku itũraga o tene na tene. Mawiko maku ne mairathimo nyingi ciaku itũraga o tene na tene. Hallelujah, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nenda tumwire mbare no ti yakwa ni yaku Mwathani. Hallelujah. Tutikweroerera rĩngĩ. Ici nĩ thũ papa cirĩ mbere yakwa. Mbarathi nĩ igũrũ igũrane na niĩ. Cirĩ na mathaita nyanĩrire kĩndũ. Mbare no ti yakwa ĩrĩ yaku Mwathani. Thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai we muoyo. Ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita maranĩra Jehova. Mbare no ti yakwa ĩrĩ yaku Mwathani. Thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai we muoyo. Ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita maranĩra Jehova. Tũcinjũkĩrĩire na ngĩona matimũ, na niĩ ngũthiĩ na rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ũmaneane othe moko-inĩ makwa. Ũmahehenjete Baba we rũrĩro rĩakwa. Tũcinjũkĩrĩire na ngĩona matimũ, na niĩ ngũthiĩ na rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ũmaneane othe moko-inĩ makwa. Ũmahehenjete Baba we rũrĩro rĩakwa. Mbare no ti yakwa ĩrĩ yaku Mwathani. Thũ ciakwa imenyaga wĩ Ngai we muoyo. Ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita maranĩra Jehova. Mbare no ti yakwa ĩrĩ yaku Mwathani. Thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai we muoyo. Ũtũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita maranĩra Jehova. Wiroreni bara ti yaku, bara ni ya Jehova. Hallelujah. Bara ya Daudi marĩ na Goliathũ. Ndathire arĩ wiki, mwathire mwĩ nake. Ingĩthiĩ mbara-inĩ itarĩ nawe Baba.
ciothe ũhotani ti mathaita marande ya Jehova mareno tiakwa ene yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩtũwe ũtũragĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita marande ya Jehova Bare no tia bũrũri cogereria papa ũrĩa megũtheka makĩnyũrũragia manyona ndĩonyika mandora marona ndirĩ kĩene baba no wĩ thĩinĩ wakwa nĩ makĩria magatoria ciothe ũhotani ti mathaita marande ya Jehova mareno tiakwa ene yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai we ũtũragĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita marande ya Jehova mũthikĩrĩria ũkahũra karũhi hanini wĩna Ngai arakũhotanĩra ona mathiũrũrũkĩirie mĩena yothe mothe gũtikagĩa mũndũ ũgũkua ngoro ndĩrĩtĩire ũrame na mũthiristi ũyũ ũhotani ti mathaita marande ya Jehova Gũtikagĩa mũndũ ũgũkua ngoro ndĩrutĩire hũrane na mũthiristi ũhotani ti mathaita marande ya Jehova mareno tiakwa ene yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ Ngai ũtũragĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita marande ya Jehova thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩkuire ũtũragĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita marande ya Jehova haleluya nĩtwagũtĩa Jehova Makeria mwiroreri barati itu barati yaku we kana ya Kamara ona kana ya Mzai kana ya Femina kana ya mũndũ wothe ona inyuĩ mwĩ gũkũ site bara nĩ ya Jehova mwiroreri bara nĩ ya gũtira makania kĩrĩa ũragerera tũgakũririkania wega ta wega atĩ barati yaku bara
kiri ya Jehova rwipo rwega muno rwa mundu egwitwo Endi Githuka nawe uraingira tha ici ngakuririkania wega ta wega ati umuthi tugukorwo tugika na turarora nyimbo cia muini ucio uteithitio ni Ngai muini egwitwo Endi Githuka na kwaria umanie ni ndiraigua Ngai akinjariria kuhitukira nyimbo ici na ngwihoka nawe ni urathi na mbere na kuigua na Ngai ni aragikurathima gwiciria ka ad kaudi kana ge tayari niguo mwirori ugikone kimunyite ogeni turikorwo na mukesha ni mukesha munene muno wa kugosha mwathani na ruga ino ya Gikuyu ni ono ndurandigithia ri ko ndirarigwo ni tukaiganira guku ndirona ta tungeiganira no ni turimenya uria tukiiga emanja tondu ndageria kurora ndirona umuthi ni kuihurite biu na ni urakiona wega ta wega umuthi ni live tuire tugiukaga Monday tukumenya ni ate tugeka mwirori tukahakikisha ndukaga handu ona pastor wa guku Pastor Evans harieri turagucokeria Ngai ngatho ati turagucokeria we ngatho Pastor Evans ni turamenya Ngai ni egukuhuthira na ona Friday yo gikinya ri no tukore kwararamitio no twake mugunda uria wi ware ni turawinyitira twake kanitha nene ina gikane ko megucenjia bara eno ngiu uria guguthie tondu riri kana magikire flyover hai tondu turenda tuwe nginya bara ni turimeigira screen kuria nja andu ni join mego kana andu ni mara respond wega muno niguo turona kuria mitambo-ini na tugacokeria Ngai turagicokeria Ngai ngatho ni Ngai mwiroreri mundu egwitwa Jose ndio uria ogwika kuma Kabati ndio kana nikuo gatimba na njeci yaku yothe njeci yaku ya Kabati kwaja Kabati ri undu wangenirie nakuo kwi Jose nyingi muno turacinyita ogeni guku ciothe ni we Jose muthie twagwita ugagiuka andu ni ingi guku mwena wa mitambo-ini ndiu kana advert yo tayari niguo tugikia ati mwirori reke tuthika break ka ndagika igiri na mukithikiriria advert yo na mukinyitia andu geni mutina mbere na gushare by the way tukinyirie andu ingi otoria kuhoteka turacokereria within 2 minutes tuko twacokereria ona nyimbo cia mundu egwitwo Endi Githuka. Hello mwathani agocwo murata ona murumiriri wa Azi Praise ni turakunyita ugeni na gitio kinene thiini wa kesha nene ya kugoca ona guthathaia mwathani niyo jaini ciake tumugoce worship night. Kesha ino igekika muthenya wa Juma ni ku Friday tariki 18 mweri wa kanana niguo August mwaka uyu turi kuma thaa 3:30 cia hwaini o nginyagia rucini kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary Kahawa West. Aria magakorwo magitungata ni Azi Praise team hamwe na aini angi aingi na kioria agakorwo akihunjia ni muhunjia Pastor Kelvin wa Keno Live Church. The undefeated one, he is our God. Katika ahunjia age aige Kafuri 1:16 verse 19 ikaugo ko jaine cia nyumba ya Jehova o thiini wa kuwe Jerusalemu goca Ngai akurathime o nginya tugacemania muthenya ucio tuthathaie na turikire thiini wa guthathaia kwa Jehova. Shalom. Mwiroreri ni thengio ngwiciria ni waigua ndumiriri iyo ati tugakorwo na kesha nene muthenya wa igakorwo tariki 18 tariki 18 mweri wa kanana nituingirie mweri wa kanana kweli bado turaingira mweri wa kanana rucio tugakorwo guku Kahawa West na thaici turenda kwira Ngai ati Ngai we uthikagiriria no cokagia mahoya mandu ati atege matu make ni mandiko matwiraga wega ati matu make matire njika ati maya gutuigua kana guoko gwake ugakikuhiha ti kware mugutwi oya kwiragwo reke tuine rwimbo ruu na wini hamwe na ithui ugithia na mbere na gucia Ngai agikurathimaga. Amen. Endi. Hallelujah. Ujokerie, diaga ke
cayaga niko womanelio ari maramari nalikorwo ndi mathaguta ndutura ikĩomboka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania. Hallelujah. Mwĩrĩ-inĩ kaba gwĩturũragĩra kũrĩa kĩ. Hallelujah. Hallelujah. Ndigĩtũũro kĩaumana marima waganu matũire irathimo cia andũ aku ta cio ũhiũranio gakĩũnũhu magethaga mĩgũnda matahandĩte gĩtũũro kĩaumana marima waganu matũire irathimo cia andũ aku ta cio ũhiũranio nyoni na kĩũnũhu magethaga mĩgũnda matahandĩte korwo nĩ mathagu ta ndutura ikĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthomo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthomo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania. Hallelujah. Ati hau he Ngai nĩo tũrenda Ngai tega mũtwe ndimũndonate kwenda no amahoere ndũkamaiganĩrie matukũ-inĩ mao ndũkarĩkie gũtumanĩra me muoyo Ngai wakwa ndahoyo marathime mũndonate kwenda no amahoere ndũkanamaiganĩrie matukũ mao ndũkarĩkie gũtuanĩra me muoyo Ngai wakwa ndahoyo marathime nĩkorwo ndĩ mathagu ta ndutura ikĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthono-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthono-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania nĩkorwo ndĩ mathagu ta ndutura ikĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthono-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthono-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ agĩũrania. Hallelujah. Mwĩroreri kwa Ngai nĩkuo kwega makoya mũndũ barakĩiguũkanio no ũkiuge maikio kwa ngũma me muoyo marohobanĩrio nĩ gĩkuũ mahuke no Ngai wakwa ndahoyo mahe ũngĩ makoya mũndũ barakĩiguũkanio no ũkiuge maikio kwa ngũma me muoyo marohobanĩrio nĩ gĩkuũ mahuke no Ngai wakwa ndahoyo mahe ũngĩ nĩkorwo nĩ mathagu ta ndutura ikĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ
gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra nĩkorwo nĩ mathaguta ndutura ikĩombũka ngahurũkage werũ-inĩ agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũrani agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũrani ona arĩa matuĩkaga we ũru nĩ ihoya ritũ atĩ Ngai amahe ũũgĩ Ngai aromakinyagĩria mawega mawĩka ma mawega makinyĩrie mawĩka ma wega waku magakua gĩkuũ gĩaku rĩrĩa kĩandũire ndũgathamie nĩmameria me muoyo njĩra cia hokiku waku makinyĩrie mawĩka ma wega waku magakua gĩkuũ gĩaku rĩrĩa kĩandũire ndũgathamie nĩmameria me muoyo njĩra cia ngeiko na wĩhokeku arĩkorwo nĩ mathaguta ndutura igĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra arĩkorwo nĩ mathaguta ndutura igĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũrania Hallelujah. Waini rushini ona ningemearaho kũng'ung'uaga gakaya kwĩhokete igua mũgambo wakwa ũthare ũthamie iguũkanio cia imarama waini rushini ona ningemearaho kũng'ung'uaga gĩcayaga kwĩhokete igua mũgambo wakwa ũthare ũthamie iguũkanio cia imarama arĩkorwo nĩ mathaguta ndutura igĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ Jesũ agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gendi gĩtarĩ ayũra agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra arĩkorwo nĩ mathaguta ndutura igĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ ayũra agagĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthondo-inĩ kĩa gendi gĩtarĩ Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Na nĩatũraga atarĩ na kana agathirĩkagio nĩ mwĩruete nina ũndũ cia ũtwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete
ndarĩ na kana athirĩkagio nĩ mũiru epenina ũndũ cia ũtwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete akamwĩra ngoro wanjigua ũweka na baba ũweka naniĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba ngoro wanjigua ũweka na baba ũweka naniĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Hallelujah. Oroeri ni hoya dito ationa yo twara yo toshio rakogia heka ino. Hallelujah. Anania etire mwege twakera Jehova munene waita koro warora thĩna wakwa ndungata yaku mũndũ wanja ũndirikane kana kauka kwa makwa mothe Anania etire mwege twakera Jehova munene waita koro warora thĩna wakwa ndungata yaku mũndũ wanja ũndirikane kana kauka koe matukũ makwa ngoro wanjigua wekana baba weka naniĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku ngoro wanjigua wekana baba weka naniĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Hallelujah. Ani hoya rito nawe mwiro liyo tuitote atutuike wa Ngai matuko maku mothe etire mwege toke akira Jehova ndungata yaku mũndũ wanja nĩthĩrĩtio ũkĩndorera thĩna wakwa ũweka gatikahutio mũtwe na rwenjio narĩ etire mwege toke akira Jehova ndungata yaku mũndũ wanja nĩthĩrĩtio ũkĩndorera thĩna wakwa ũweka gatikahutio mũtwe na rwenjio ngoro wanjigua wekana baba ũweka naniĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku ngoro wanjigua wekana baba ũweka ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Hallelujah. Nĩtwagũtĩa nĩtwetereire tũhĩ Jesu nĩtwende gũtũrathima zekeprande salabaragadosha Jehova ririkana na waerikana nĩamũheire kana agĩgatua Samueli gatirikĩiria gagĩtwarwo hekarũ-inĩ anagĩkae Jehova ta ũrĩa ehĩtĩte Jehova ririkana na waerikana nĩamũheire kana agĩgatua Samueli gatirikĩiria gagĩtwarwo hekarũ-inĩ anagĩkae Jehova ta ũrĩa ngoro wanjigua uwekana baba uweka naniĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku ngoro wanjigua uwekana baba uweka ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Hallelujah. Jesu nĩtwagũtĩa Jesu nĩtwagũtĩa mũno mũno Samueli atũrire o nyũmba-inĩ ya Jehova akonagia thamaki arĩa Jehova ethurĩire akĩragwo wothe gũitĩrĩria maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesii Daudi Samueli atũrire o nyũmba-inĩ ya Jehova
maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesi Koro wajigwa uwekana Nanie Gũcokeria gatũre nyũmba yaku Koro wajigwa uwekana Nanie Gũcokeria gatũre nyũmba yaku Makofi kidogo kwa Yes. We worship you, Jesus. We thank you, Lord. Ipatawa kwa ndarege mbere yaku Baba Munene wa ita ũngĩndorera thĩna wakwa Rũhĩa rwakwa rwa mbarario nĩ ũndũ waku Baba Kana kauna kũhe matukũ makwa mothe Ipatawa kwa ndarege mbere yaku Baba Munene wa ita ũngĩndorera thĩna wakwa Rũhĩa rwakwa rwa mbarario nĩ ũndũ waku Baba Kana kauna kũhe matukũ makwa mothe Koro wajigwa uwekana Baba Nanie Gũcokeria gatũre nyũmba yaku Koro wajigwa uwekana Baba Nanie Gũcokeria gatũre nyũmba yaku Baba Ngai wahereria mũrimũ ũcio naguo egũtũra ndĩrenda tũmwĩre hingũrĩra mũthikĩrĩria goca Ngai hamwe na ithuĩ hingũrĩra mũndũ ahoya nĩ aheagwo na kĩrĩa Mwathani onaga na wakũringaringa mũrango nĩ ahingũragĩrwo tũririkanĩte ciugo Jesũ aririe atanambata wahoyaga na rĩtwa rĩake awa nĩ amũiguaga hingũrĩra mũndũ ahoya nĩ aheagwo na kĩrĩa Mwathani onaga tũririkanĩte ciugo Jesũ aririe atanambata wahoyaga na rĩtwa rĩake awa nĩ amũiguaga tũrakũĩra Baba ihinda rĩrĩa ũngĩoneka twamũkĩre onarua nĩ ũndũ wa mĩamarĩko tũririkanĩte ciugo Jesũ aririe atanambata wahoyaga na rĩtwa rĩake Baba nĩ tũramũkũmatha Baba ihinda rĩrĩa ũngĩoneka twamũkĩre onarua nĩ ũndũ wa mĩamarĩko tũririkanĩte ciugo Jesũ aririe atanambata wahoyaga na rĩtwa rĩake Baba hingũrĩra mũndũ ahoya nĩ aheagwo na kĩrĩa Mwathani onaga na wakũringaringa mũrango nĩ akĩhingũragĩrwo tũraringaringa mũrango Baba nĩtũhingũrĩra hingũrĩra mũndũ ahoya nĩ aheagwo na kĩrĩa tũramanga nĩguo tuone tũraringaringa mũrango Baba nĩtũhingũrĩra tũrute mũtondo-inĩ
tũtigatonyerere tũtithũrage arĩ thũrũri mũiyũro wa maĩ maya ndũkarareke ũtũmbũke tiga gũtũrenga mamba mwega tũrekio nĩ iria ici hingũrĩra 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 mũndũ ahoya nĩaheagwo kĩrĩa mathani onaga na wakũringaringa mũrango nĩahingũragĩrwo tũragĩkũhoya baba tũramatha nĩguo tuone tũraringaringa mũrango baba nĩtũhingũrĩra hingũrĩra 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 mũndũ ahoya nĩaheagwo na wakũringaringa mũrango nĩahingũragĩrwo tũrahoya nĩguo tũigue tũramatha nĩguo tuone tũraringaringa mũrango baba nĩtũhingũrĩre haleluya ũtungi waku nĩ mwega twakĩmũkĩria baba wĩhũgũre tũmwerekere kũringana na tha ciaku ndũgakĩrĩre ũrio waku kũrĩ ithuĩ ndũgata ciaku gĩtwamũkĩire nĩ amanarua nĩũndũ wa mĩnyamarĩko hingũrĩra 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 mũndũ ahoya nĩaheagwo rĩrĩa mathani onaga na wakũringaringa mũrango nĩahingũragĩrwo tũrahoya nĩguo tuone tũramatha nĩguo tuone tũraringaringa mũrango baba ũtũhingũrĩre hingũrĩra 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 mũndũ ahoya nĩaheagwo na kĩrĩa mwathani onaga na wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũragĩrwo tũrahoya nĩguo tuigue tũramatha nĩguo tuone tũraringaringa mũrango baba nĩtũhingũrĩra hingũrĩra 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 mũndũ ahoya nĩaheagwo ore ina matsama na manama nĩ atĩ twaringaringa mũrango Jesu nĩahingũraga mũrango twahoya Ngai nĩatũheaga twamatha no mwaka tũkamuona nawe you are not less mwana mwena waku waringaringa mũrango Ngai nĩarĩkũhingũragĩra wamwĩta agagwĩtĩka ũcio nĩwe Ngai amen kana nĩ atĩa femina ũcio akĩrĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake Ngai ũrĩa ahingũraga mĩrango ya hingũro Ngai ũrĩa eheragia mĩrimũ ona twamũkaĩra na nĩ ihoya ritũ tuge o ta ũrĩa mũini augire auga atĩ ona hana rĩrĩa atũraga atarĩ na mwana nĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩko aigire he Ngai na akĩrĩra Ngai atĩ ona wona wandathima na kahĩĩ ma Ngai o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo kana kau gagatwara nyũmba-inĩ yaku gatũre kuo matukũ-inĩ maku mothe ona nĩ ihoya rĩakwa na tũgetĩkia atĩ atũrahoya Ngai onawe ũkorwo na ihoya tarĩu ũmũthĩ ũndũ ũcio Ngai ũrenda Ngai agwĩkĩre atĩ wona agwĩkĩra ũndũ ũcio ũgatũra ũkumagia Ngai naguo to ũmũthĩ to rũciũ no nĩ nginya tene na tene kũririkania wega ta wega ithuĩ twĩtagwo gĩkundi kĩa As Praise tukoragwo gũkũ live mwena wa Kahawa West kanitha wa Utukufu Sanctuary tũrathiĩ na mbere ĩno nĩ ndũmĩrĩri tũrathiĩ tũkĩhunjagia mũno thengia ya ndũmĩrĩri ya Jesũ nĩahonokanagia na nĩatũragia andũ muoyo na akacokia mahoya rĩ twĩna ndũmĩrĩri ĩngĩ ya atĩ we mwĩroreri ona we wendete family ĩno ya As Praise tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kesha nene ĩrĩa tũretanĩyo nja-inĩ ciake tũmũgoce worship night ĩrĩa ĩgĩkaga kanitha-inĩ gũkũ tũrĩ gũkũ kũihũrĩte ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Utukufu Sanctuary nĩ Northern Bypass haha mwena wake wa nja haha wakinya handũ hegwĩtwo Rudis ũtanakinya Rifara na ingĩ tũthome comments itũ kũrĩa mwena wa YouTube na mwena wa Facebook Kamara kũrathiĩte kũrĩa mwena wa YouTube ndĩrona andũ maingĩhĩte ta mũgagaca andũ nĩ mokire biũ no twende gũcokeria ngatho aya makoretwo magĩtwĩrorera na njĩra ya magegania na tumwire mwathani aromũteithia mahinda mothe mwatwĩrorera nĩ tũiguaga at least twĩna andũ maratwamũkĩria tũkaiguaga kaũrugarĩ keho na andũ tũranyitanĩra namo kwambararia rĩtwa rĩa mwathani
twagucia mwena uria namo makagucia mwena uyu tukiri makona iria namo makari makona iria ngi ni tago mbere ni mbere ari twamba kunyita mbere imwe tukamba tugaikuruka nayo tukimunya kanyeki wewe wa mucere kora kithaka mani kuria ndoro-ini kuria kianda kuria ni baria ngurubani turacokeria ngai ngatho andu mangurubani ni mwakeigua na mugoka kesha na muriuka kesha. By the way kwina andu mariuka kesha kuma ngurubani ni makoretwo magiconfirm na njira iguru muno andu maingi biu mukaibura guku mani Jesu kaba mugakombora no korwo ni gukena kana wantaji ciria cia mundu egwitwo gutie mani ningi ona riu no moke na nduthi acio ni meitikitie mbaithe ni meitikitie tukathakia andu mamwe kana cia mwea ni ciukaga na nduthi aba no ta kubucia acio ni magoka mbaithe wewe reke tutuike recognize aria makoretwo ni ithue mitambo-ini aria makoretwo magitwirorera tumwendithirie irathimo cia ngai nginya bau tukinyite tukevoka ni murathimitwo ni mwathani na tukevoka ati mwathani amwigite muri na thayu. Mundu egwitwo Collins Jeru uruga hey family, another day to listen to the voice of God. May God bless you all because you make impact on lives. Turagicokeria ngai ngatho uciaruga ati nituhutagia nitugacenjia miturire andu. Ngai akurathime bwana Collins. Mundu egwitwo Jose Opuruga, we are here waiting for these praises. Ni ugikoretwo kiugo no kuga we see our sister Femina today is here. We are happy to see her. Femina kawe brother utatuwiraga Femina ni igwa Jose ni arakenio nugatira na by the way natikumutegura no miri yoi ni roya na ni undu wa Jehova ni undu wa riri wa mwathani. Jose ni wa kuigwa rwa ruthiombite rwa karamu Ruth Maruti ukuga lazima to turn up for tugoshe worship night. Ndata kwira Ruthu ni muikamba ni bariria gukeigwa guku tugizikwenda kora githaka na gikuyu arakiina ndoi kwaria gikuyu by the way no hakinya ni nyimbo ici cia mwathani kwina kiundu kirekika we ndigirwe gikuyu ni ruga ya taifa kwanja nona haria guikarite tondu ngumuonete haria nona hau hena karima aruga rugire nginya hahenjeka ni haru marukungu cokeria ngai ngatho ni undu wa Ruthu ruga lazima to turn up for tumugoshe night tugakorwo tukimugosha nja-ini ciake kana itindo-ini ciake twarage okuwe mai-ini ciake twambararie ritwa ria gaturume ni by the way tutire turamera ni mweri cigana ni mweri 18 mweri uyu wa rucio uyu turambiriria rucio wambe wikire ucendio make an appointment. Niguo ndirandika kamera, make an appointment with this day because you shall testify. Na tugakurikania kuma thaa 3:30 cia hwaini nginyagia ruciini ng'ombe igekamwo mundu egwitwo Scholastica Nyawira, she is part of us, akoragwo hamwe na ithuĩ. Uruga uhotani ni matharaita uhotani ti matharaita bara ni anje ugacoka ugagiakia tumiaki. Mundu egwitwo Brown Maina ni turagikuona Asman Davis ukuga live na turacokeria ngai ngatho. Mundu egwitwa Fabius Murimi ukuga tuned na kwina ungi aretwo Nyawira akuga Ndarama Inako na no turici twikana ni kuturiethaga Ndarama tukiina kamwe ga kirogu njega muno tuthia Ndarama ciekuo ciekuo kwanja mundu haha egwitwo Big Sam ri ni wayo amicuragia haha akabura takana kare ndironia kare kiro mitambo-ini kakabana tagakinyite mbureki karo uguo kana njega muno tu na wakona handu we korwo tukiina nyimbo icio ni turacokeria ngai ngatho. Jose Aruga will be present. Diana Kim ukuga kurathimo muno turacokia ngai ngatho. Wina mo mwena wa Facebook reke twambe tukinyia mwena wa Facebook nugo turenda tumarore na njira nguhi mwiroreri ya tukione uria kurakirwo kuri mwena wa Facebook. Twi live na andu ni aingi muno guku mayurite ta Mugagasha, ni drona andu aingi muno, andu Astela Muriithi kai mwathani ndakimurathime. Mundu gwitwo Honorable Mushiri Mwangi kaida gikurathime arauga beautiful uyu anga ni mheshimiwa we no twandikire we mheshimiwa waku turagoca ngai ni undu waku. Mundu egwitwo Rosemary Mary akauga wow amazing. Mundu egwitwo Kibiti Lynn Mwende nake akauga so amazing, the voice iko top notch.
turacokeria Ngai ngatho na kwina mundu egwitwa Philip Mutabania wire Elias tutiramuthakia ndiwe kuria akoretwo agithie no umwire ni tumwetereire mitambo-ini umwire tita guku kumago amenye uria egucoka na mucii mwirori ndagika nini tukorwo twakuona we turacokeria Ngai ngatho mundu gwitwo Rilman Davis ni kugite haleluya. Ngai ni mwega na we werorera na we wanyitanira na ithuĩ mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube. Ngai arokũrathima na agĩtuĩke wa kwambararia mũtũrĩre waku. Elias ni ndona Elias by the way. Elias ekuga ate? Elias aruga tuned ekuo ni Elias uria ugaga wa kuria Elias Kariuki wa kuria Michuki mena kamundu gegwitwo Kang'ethe mararuta wira wega muno kuria Michuki technical ndome ni ukimonete na jambe ici ni jama njega Deman Media Solution jakuga as praise live on air na ni mo maragitamburukia maundu aya maruga we offer media solutions live on ground. We thank God ni mundu egwitwo Asman and Company na mundu egwitwo Beatrice ni mo mapeperusha maundu maya makahota gugukinyira ona heno ndu wakorwo ukimakia muno mundu egwitwo Kamara ni ndona tutirathikiririo tu nginya guku kwe mwena wa UK United Kianyaga ni ndona mundu egwitwo Sam the Psalmist Samuel Kianyaga ni ena gakobia gatune na gakobia kau gake ni korite ni takara etagwo marema ni gakoro kama ni ati arabanga gakoro kehoka maroon na ni korite muthenya wiho oragie kobia yangu ya papo iko wapi twagicokeria Ngai ngatho ni ndamona kwa Kianyaga tuned muno twagicokeria Ngai ngatho muthikiririe ke tukurikania ria muico tondu no tugitinde haha ati twina kesha mweri tariki 18 mweri wa kanana mwaka uyu turi wakorwo muthenya wa Friday o kumagia thaa 3:30 o kinyagia rucine ng'ombe igikamwo ndirona kwina andu still megutwirораgira reke tumaricognize mundu ta Ndomiki Imelda Mureithi Mary Wangui Elias Kariuki Macharia wa Jesus Prince Dick Moses Inyagu Rilman Davis ni jone ni turamutambura ni mukoretwo mugiturumirira na by the way ngari ciothe guku ciothe igakorwo igitungana guku Kahawa West kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary ni undu wa njaini ciake tumugoce guku gwitagwo kiwanja guku ni kiwanja by the way utanakinya rifaro haha utanakinya rifaro kwina petrol station yetagwo Rubis petrol station kanitha uyu wa Utukufu Sanctuary we thutha wa Rubis petrol station na nikuo tugakorwo tugomanite mweri 18 wa kanana na by the way muhunjia uria agakorwo akihunjia ri etagwo Pastor Kelvin muhunjia arahuthirwo na ni Ngai na njira ingi nene muno he is a gift to this generation na reke ngwire we ena unabii waku muthenya ucio ithi ugoka akorwo kuria mwena wake no Life Church is a son to Apostle David Juma by extension Araran Life Church Keno na akoretwo moko-ini by the way Prophet Tony na ni akoretwo agika wira munene Kevin ni ndungata ya Ngai tubatie ku miss that night is just an amazing night tubatie kugatira na nitũkũriganĩirwo arĩa magakorwo makĩina rĩ nĩ ayo ũrona haha na rĩu nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩnene na andũ angĩ aingĩ tũrĩkorwo nĩ ini twĩtĩte manyĩmbo cia kũgocithia gaturume ini ma live na ini ma recording na nginya nĩ tũrĩkorwo na makambuni marĩkorwo mokĩte gũtũikĩrĩria tũrute wĩra ũyũ wa Mwathani ndakwĩra amen Ngai agĩkũrathime we mwĩroreri no ũthi na mbere na gũshare nĩguo ona arĩa matanahota kwĩrorera twĩ live nyamũ ĩno ĩkoragwo haha tũtimĩeheragia haha mwena wa YouTube na tũkoragwo nginya nenda-inĩ ingĩ mwena wa Facebook at Azzy Praise, TikTok the same Azzy Praise ona gũkũ Facebook YouTube ũngĩtũrora nĩ ũgũtuona at Azzy Praise na tũgagĩcokeria Ngai ngatho no ũthi na mbere na gũshare nĩguo andũ arĩa matanahota kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ magakĩona na magakĩrathimwo nĩ nyĩmbo icio na tũkehoka atĩ Ngai nĩ egũkũmenyerera Ngai nĩ egũkũiga ndikana tũgĩthakĩrwo ka ad kau ka mũico tũkiuma Ngai akũmenyerere Ngai atũme ũthiũ wake gwĩtagwo atĩa warahe igũrũ rĩaku ũcangarare igũrũ rĩa Ngai akũhe hinya Ngai akũhe thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ
na tukugotongorio na ndukuuma thutha utongorio na kiru kiage. Shalom shalom, thayo wa Ngai. Hello mwathani agocwo murata ona murumiriri wa Azi Praise ni turakunyita ugeni na gitio kinene thiini wa kesha nene ya kugoca ona guthathaia mwathani niyo njaini ciake tumugoce worship night. Kesha ino igekika muthenya wa Juma ni Friday tariki 18 mweri wa kanana niguo August mwaka uyu turi kuma thaa 3:30 cia hwaini o kinyagia rucini kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary Kahawa West. Aria magakorwo magitungata ni Azi Praise team hamwe na aini angi aingi, nake uria agakorwo akihunjia ni Ujia Pastor Kelvin wa Keno Live Chat. The undefeated one, he is our God. Katika ahujia age aige Kafuri 1:16 verse 19 ikaugo ko jaine cia nyumba ya Jehova o thiini wa kuwe Jerusalemu goca Ngai akurathime o nginya tugacemania muthenya ucio tuthathaie na turikire thiini wa guthathaia kwa Jehova. Shalom.